Marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana na njohi cia ibango gĩcagi-inĩ kĩa Ngomongo mwena wa Kirinyaga, maobithaa a borithi marerĩkana atĩ maratigire thutha ũthũkangia wa indo ũrĩa ene marenda ũrorwo werũ. Nyũmba rĩruga njobi na njobi athiga mwaka mũthiru aroka gwĩka rĩu iko rĩakwa nĩ rĩatharua na gũtendagĩrwo njobi no be mwanake ebongomborithĩtie na nĩbo aruagĩra gĩa kũrĩa na kana kanini ga thukuru na gũkũ tũtiraikara na thayũ tondũ tarĩ nyũmba ĩno nĩkera ĩmomoretwo na nginya ciana cienekuo itiya cukuru tondũ nĩciaga wa gũikara tondũ nyũmba ĩyo nĩ mwana ũrĩa momoretwo ĩtĩ nginya mũrango. Ngomongo ni tunajua ni ardhi ya serikali na tutahakikisha ya kwamba wale watu wanakaa hapo warudi makwao mahali walitoka. Serikali hiyo kambi ni ya serikali na pia tunajenga kambi ya security hapo. Turio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, amemba 500 hamwe na matereba a Kukena Sacco nĩ marũrũnganĩte magĩtetia kĩrĩa marauga nĩ ungumania na ũhũthĩri mũru wa wabici-inĩ atongoria a Sacco yao. Gĩtho gĩa Gũkena nĩkĩthiĩte kĩgwĩte na ti kũgwa nĩ kũbara nĩgĩkoretwo gĩkĩthiĩ na mbere for last 3 years. No members iria twathurĩte CEOs, chairman, secretary and what have you nĩ makoretwo marĩte mbeca cia Gũkena kĩama kĩrakoragwo na over 200 million gĩgakorwo thĩinĩ wa bank accounts kĩna nil. Kũngĩ nakuo onjoria thoko-inĩ ya Nyahururu nĩ marateta makiuga atĩ maabithaa amwe a thirikari ya kaunti nĩ maramagagia kuma cienderio-inĩ ciao na macũngĩrĩro kũmatũngia hathara nene. Nĩ tũnyaririrwo biũ tondũ tũratara o hathara nĩ tondũ andũ arĩa matwendagĩria macungwa barabara thikũ ici matiraumia tondũ marĩkĩtie kũingatwo na maraingatwo nĩ andũ amwe gũkorwo manyitanĩire nĩgetha arĩmi anini mage gũteithĩka na mage gũkorwo magĩetha kĩndũ mangĩrĩa. Nakuo mwena wa Murang'a, mũmbunge wa Kandara Alice Wahome rĩu nĩ orĩtie gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria arutithanie wĩra na thirikari nene nĩguo gũcaria ũteithio wa kũgacĩrithia ũtambia wa maĩ Murang'a. What is happening in Murang'a about the water conflicts and Langos is not a very healthy scenario, and we have appealed and we have called upon the governor to actually take the matter extremely seriously and also come up with ways of raising money through engagement of the national government, because in Murang'a people need water. Alice arĩtio o rĩrĩ ũhoro umbũkĩte kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ atĩ kambuni ya Mowasco nĩ yehereirio ũteithio wa kĩmbeca wa ciringi mirioni 150 kuma kũrĩ bengi ya thĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.